Oye. Oye. Oye samakai nĩ mũranegena. Kwanja harĩa tu. Mũrauga thimũ nĩ ihonire? Thimũ ĩyo ndĩraingĩra mbeca. Reke ngũheane namba ya Shiro wa DP. Ĩtiguo? Shiro tureke tũheane namba yaku. Nĩguo? Namba ya Shiro o ĩrĩa ndĩ nayo tiguo? Na rĩu tondũ thimũ ĩyo ndĩngĩoya mbeca ingĩ, reke tu nũcũrũka nĩekĩre haha. Ti namba ciothe tũraheana wayo. Namba ya thimũ nĩ 0725. Oye, oya iru ĩno. Ĩno nĩ ya Shiro wa GB. Na arĩa menayo. Ĩĩ, na ũrĩa wĩna namba ya Shiro no ambie gũtũma ho. Na Shiro nake. 0725 174 525. Ngai maũĩ, tigai kũnene mũno ciana cia Ngai. Ama wa forward. Rekei ndoe mbeca. 0725 174 Watumie tu hiyo namba. 525. Nĩ marĩtwa mokaga. Ĩĩ, nĩ arakiuga atĩ honorable akakĩria thimũ. Mbere wa kĩarie. Nĩ muona? Kana njokere rĩngĩ. 0725 174 525. Thank you so much kairĩtu gaiku na nĩ gatũhe ciringi 1,000. God bless you. Ũnake etagwo Njoki wa Ndegwa 2000 Uganda. Etagwo Ruth wa Mam 2 million. No, 2000. Oh. Eh, waku. Eh, waku. Huyu nake etagwo Monica wa Mojos Gas nake nĩ atũhe 5000. God bless you. Huyu nake Triza kana Waedu 2000. Joyce. Wow. Ĩno ĩno nĩ ya gũkũ nĩ nĩ cia gwaku ici. 1000. Aya magũtũmĩte mbere. Joyce. Joyce. Yeah. Nake wetagwo Hannah Joyce 1000. Mũirĩtu wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ etagwo Esther Florence Amina. nake nĩ atũhe 1000. Amina. Rĩrĩa gacaũ gake no kauga amina nginya handũ rĩu uga kũna wa Nyĩrĩ ũrauga amina amina nginya kũ. Sure. Florence, Esther Florence. Agũtũmĩte kũu kũu. Agũtũmĩte kũu. Ona ũyũ atũmĩte kwa Jane Wairimu wa Ndũng'ũ, etagwo Pastor wa Ngeci wa Cineke 2000. Ũyũ nake etagwo Miriam. Miriam agũtũmĩte kwa Jane Wairimu. Thank you. 2000. Ũyũ nake etagwo Kanisi agũtũmĩte kwa Wairimu 1000. Rose Gitonga 1000 agũtũmĩte kwa Jane. Jicho, the one and the only. Ona ũyũ eta kwa Jane 1000 nake atũma 2000 o kũu kwa Jane. Ũyũ nake etagwo Kate B atũma ciringi 1,000 o kwa Jane. Atũma 300 o kwa Jane. Ũyũ nake etagwo Melody. Etagwo Melody wa John wa Phone Place. Nake nĩ atũhe 5000. Thank you so much. Na kũrĩ tũgũtũra tũgũraga thimũ kwanyu. Mũthuri atũhe 15. Nawe watũhe ithano. Mwathani ndahoya mũndũ angĩkagũra thimũ kũndũ kũngĩ ĩkarega gũchanji twamĩenderia twamĩenderia roho wa kũiywo ĩgetha ĩgetha akagũra kwa Holy Place njokere gũgũcara andũ me wĩra. Thank you so much. Yeah. Mweru Royce 1000. Grace Irungu nyonia nĩgetha ngamenye gũtũmĩte mwena ũrĩkũ. No gwaku 1000. Ũyũ nake etagwo Mrs. Kenyanya 1500. Na nĩ ũrathiĩ mũno ũkoneka. O Dennis Ndegwa wa UK nake nĩ atũma 5000. Ũyũ nake etagwo Triza, mamake, a great friend of mine, mother of my three kids, nake atũhe 10,000. Nĩkũĩ kwa bamĩrĩ itũ kũrĩ mbeca. Thank you. Thank you. Ũyũ nake etagwo Mary, ainĩte rwĩmbo rũngenagia mũno rugaga Athire kũĩ. 10,000. Namra. Nina mũraya. Watũma thimũ-inĩ ya Shiro kana ĩno? Yani, atĩ ndĩrenda namra ũkoria athire. Haya, ũyũ nake etagwo Mary, atũinagĩra rwĩmbo nyendete mũno rugaga na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ. Thank you so much, Mary William. Mary William. Ĩĩ, na nĩatũhe 2000. God bless you. Hi, baby girl. Onake Hi, Mary. nĩtwa Ngai. Milka 500. Gaka nĩko getagwo Shiko Gaitũ, na nĩgatũhe 2000. Ihiga. Ituringa. Mũribe Donald. Etagwo Ituringa. Ũno wĩrĩ nyingĩ mũnyingo wakana tũmwĩtaga Nyagaci. 3000. We, kana Ituringa. Ah, mtume onake nĩ apostle ũrĩa hunjagia o gũkũ gũkũ tũrĩ haha igũrũ, etagwo Minister Liz Bush arĩa nene Aiũtũire aguna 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 agu. Thank you so much. Na nĩ atũhe 5000. Thank you. Ũyũ nake etagwo Ann, nake nĩ atũhe 1000. Tarora. Ũyũ nake ĩĩ ũcio nĩ wacio. Ũyũ agũtũmĩte kwa Jane no thimũ nĩ yahũra nĩ 1000. Eh? Etagwo Ituringa. Etagwo Wambui wa Mũgo. Ĩĩ. Gaka nako getagwo Joy Janet. Amen. Na nĩ gatũhe 2000. Amen. Akaina. Your balance is not promising. Ndĩhana ya gacara. Ndĩhana ya gacara. Ndĩhana. Ĩĩ, akorwo nyina wa. Yeah. Margaret, 1,000, God bless you. Atĩ balance ndĩhana ya gacara. Gaka getagwo Shiro wa Gathoga, kaithaga na Betty Bayo, na nĩ gatũhe 1,000. Shiro wa Gathoga. Onake etagwo Minister Shiko Alice, gatũhe 2,500. Gaka nako getagwo Royce Mwangi, 1,000. Onake athondeka indo cia mwako etagwo Ruth Njoki, 5,000. Karathime. Ano ũrĩa ngeretie kũmũmenya inyuothe. Dr. Magdalene, 2,000. We, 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 igana thĩ. Na nĩ maroima nginya macio. Ngai ma nĩ mũrahetia rĩu. Matongoretio nĩ mũnene. Tarora harĩa. Mũnene ndaraigua. Mũnene Osman. na mũnene mũno. Rũciũ ndĩramũnengera maiki hau atongoria mũcemanio. Nĩ mũnene ũranegenia William, Mary William. 2,000. Mũnene nĩ ũranegenia. Ũyũ nake nĩ Ann Mwai. Kuma o kũrĩa US. Na nĩ atũhe 5,000. Thank you. Asanteni sana. Mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene hau twakinya. Thank you so much. Ndĩna wĩtĩkio andũ othe arĩa me gũkũ nĩ maruta mbeca. Amen. Ũka Ũka. ũka haki. Ũka. Ũyũ nowe mũndũ ũrĩa wa mbere kũingĩra. Ngoja, ũyũ nowe mũndũ ũrĩa wa mbere kũingĩra kũgimara. Rwĩmbo rwa na nĩ atũhe. Eh, ĩno. Oh, ĩkĩra Ĩkĩra Shiro wa GP. Na nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno mũndũ agĩũkĩra akoima na tũtirĩkĩtie. Ĩtiguo mũbewi? Thank you. Rĩu rĩ, nũyũ bishop tũgathiĩ CS ndarĩtie Moses Kuria na nene nĩ matĩanaga. Ĩtiguo ĩ ona tiga ndarĩkia na ũyũ na mũndũ ĩtĩkĩrie ma ũguo tweka tu chairman David. Martin nĩ kũgwa. Martin nĩ arekereria Ngaruiya. Eh. Ngaruiya ndangĩtũra agũaga ona baba ũyũ ũngĩahĩtia mũno. Ũgĩtũra atĩ Ngaruiya nĩ agũire. Rĩu gĩkĩ kĩu nĩ gwagũkĩrĩria. Rĩu Martin nĩwe wagũa. Thank you. Haya, asanteni sana. Rĩu magĩtĩo kĩnene ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga njĩte my senior brother, Reverend Sir James. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Wow. Nyitithania moko maku rĩu. Pigia Karangu wa Muraya makofi. One, two, three, makofi. Karangu witũ. Wĩra ũrĩa ũrutaga tũtingĩhota. Ũrathimwo mũno, ũthereme. Na nĩ twakena mũno nĩ kuona mamake Muraya. Asante sana. Karangu. Ehe. Abaikukia na mũgũi twĩna 10,000 cia Fine King wa US. Amen. Rĩu tũkire. Karangu, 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 asante kwa kazi nzuri. Ĩtiguo? Eh. Mũtambũrũkĩrie moko muge arathimwo. Jamie Karangu. Ithano mbio. Tũtirĩ tũranyitana mũndũ ũgwĩtwo waru ĩno. Tambũrũkĩai moko gwĩ Karangu wa Muraya, muge Ngai akũrathime Karangu witũ na ciĩko ici ciaku cia tha na ũtugi na gũtwenda ndũgatige nĩ ũndũ wa gĩtũmi ona kĩrĩkũ. Martin wa Janet nĩngwenda, aca, niĩ nĩngwenda kwaria maũndũ macio. Nĩngwenda gũcokia ngatho Muona live bana. kũrĩ CEO Naona simu yako live. once again wa Kameme, mũndũ ũgwĩtwo Ken Ngaruiya, nĩ gũtũhe mĩtambo memorial-inĩ na ũmũrie ona mathiko magoka tu matũkabe live K24 na Kameme TV. Mũhũre iũhĩ wega na nĩ wega twĩre Ken Ngaruiya atĩ mũruti wake ũmwe wa wĩra nĩ agũa ndagĩte. Haya, asante, asante. Mohoro ma hinya. Asante. Mohoro. Asante. Gatagatĩ ga atongoria arĩa andũ no mararia waru ĩno, please. Na nĩ aroneka mũno video-inĩ akĩnegena. Joyce, ũngũmwĩtaga marĩtwa Jane. Some of us nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa music ministry for so long tondũ angĩ twokire twĩ cukuru na gatagatĩ ga atongoria arĩa tuonete magĩtũ support.